kuma riria ambĩrĩirie icera rĩake gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Imenti ya Gatagati, ng'o ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua kaunti-inĩ ya Meru ĩkoretwo ĩrĩ ya kũng'ethanĩra na wahũrania wa kura cia kĩrĩma. Ni watu wa mwana wa Kasongo. Gachagua agĩthiĩ na mbere kũmenereria ndereti ya kwahũkania kĩrĩma ta ũrĩa rĩendekithio nĩ minista wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Geoffrey Ruku, akiuga rĩendekithia rĩu rĩraterebwo nĩ president we mwene thutha wa gũkũrana ũnyiti mbaru wake gĩtaro-inĩ gĩkĩ nĩ wahũire. Kuna mtu anatumiwa na Ruto anaitwa Ruku ati agawanye mlima, ati wa Meru na Waembu na Wakikuyu wawachane. Sisi nasema mlima ni mo, mlima ni mo. Nĩ icera-inĩ rĩrĩ ehĩtĩte gũtigĩra kura cia gĩtaro gĩkĩ ikerekera gakabu-inĩ kamwe gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte, akĩgweta kĩama gĩake kĩa DCP gũkorwo arĩo ngari ĩrĩa gũtigĩra itanya rĩu nĩ rĩakinyanĩra. Chama ni mo, kiongozi ni mo. Wacha nione wana nasema mlima ni moja, mlima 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 mlima. Harambee. Hivyo wanasema Murkomen ati mtakuja kushika Gachagua Rigiji ndo mtajua mjui, sisi utamlinda ndio kiongozi wetu ama sio? Ihinda-inĩ rĩu no okereire thirikari akiuga nĩ ĩremetwo kũng'ethanĩra na ũici wa mahiũ icigo-inĩ mbunge iria irigainie na ndũrĩrĩ cia arĩithia mwena ũyũ, akĩhĩta gũgatigĩra nĩ ang'ethanĩra na Ndamathi o kaimana angĩgathukĩrwo ũtongoria wa bũrũri. Na mimi nikiwa mtoto yenu hapa nyumbani, kazi yangu ya kwanza ni kuweka kambi ya jeshi hapa na ya GSU na ya Ad-Soft Unit ya kumaliza hiyo ujinga ya kuua watu na wanyama kuibiwa. Oho no eranĩire gũkagacĩrithia thoko ya mĩraa kũrĩ arĩmi a kaunti ĩyo, akiuga president nĩ atirikire kĩĩranĩro gĩa kũgacĩrithĩria aikari a gũkũ thoko ya mũmera ũcio ũrĩa makoragwo marorete igũrũ kĩbiacara. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mĩathene kaunti-inĩ ya Meru, Njĩta Kamau wa Mwangi.